Mũkĩrĩ andũ ega, ndamũgeithia na ngeithicia wendo wa Mwathani. Thengiũ mũno nĩ tondũ andũ arĩa makoretwo magĩtũbuata na magakorwo magĩbuata rũgano rũrũ rwakwa na Kezia. Na ndĩracokia ngatho nĩ tondũ wa respondi cianyu. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Kũrĩ andũ makoretwo makĩnjũria ciũria nyingĩ na ngauga nĩ ngũmacokeria ũhoro wĩgiĩ Kezia. Na nĩ ngũgeria mũno Ngai andeithie ndika address Kezia rĩngĩ haha. Tondũ niĩ naniĩ ndimenyaga nĩkĩĩ kĩnyitaga, njugaga ndikũmũ address ngacoka ngakora ndĩmũ address ire haha. Rĩu rĩ, Ngai akĩrĩ o mwega. Sasa kuna interview ingine amefanya. Kezia rĩ, nĩ tũracemanĩtie kĩndũ thikũ ithatũ thiru. Na mathaa nĩ mahĩngĩcanire mũno tondũ twarĩ tũcemanie mathaa ma gatagatĩ-inĩ ũguo. Ngĩkorwo ndĩna crusade ndĩrathiĩ. Ngiuga tondũ ga crusade gaka ndĩrathiĩ nĩ hekuma kĩndũ kĩnini. Reke nyambe thiĩ, Kezia ona no tũbange tũgacemanie rũciũ. So, gĩthaa kĩrĩa twacemanirie na Kezia rĩ, kwarĩ ũtukũ. Na hĩndĩ ĩyo crusade ĩyo ndarĩ rĩ, ona DC Paul arĩ thĩiniĩ wa crusade ĩyo. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ngari yakwa rĩ, yarĩ thũku. Koguo ndathiaga na ngari cia bara. Na harĩa ndaigĩirwo rĩ, no nginya angeumĩire hau, nĩgetha tũcoke tũinũkanie. Tondũ tũkinũkaga barabara ĩmwe. Na nĩ ndathire tũgĩcemania na Kezia. Mũigai Junior, na ithe Wacikũ, na nĩ ndamũtĩa. Nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta. Na Ngai amũrathime. Cira mũndũ mũgĩ rĩ, tuogo ta wa mũndũ mũgĩ. Nĩ gwathire ũguo tũgĩikaikania igũrũ ũguo na Mũigai Junior, ũguo hapa na pale, na nĩ twagĩcoka gĩthira. No nĩ twacokire tũgĩtana ndundu tondũ arũme matitũragia ngiranji. Twĩ niĩ na ithe Wacikũ na Mũigai Junior. Tũrĩ atatũ. Tũikarangĩte hau tũgĩcira maũndũ makĩhũtha. Ngĩthiĩ ngĩkora Kezia ngari-inĩ ya Mũigai Junior. Na ndathiĩ ndamũkora ngari-inĩ ya Mũigai Junior rĩ, mũthenya ũcio nĩguo warĩ wa mbere gũcemania nake kuma hĩndĩ ĩrĩa twatiganire. Tũkĩaria nake na tũkĩheranĩra hau, tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno. No mũthenya ũcio rĩ, nĩ nderire Kezia atĩrĩrĩ, tacoka mũciĩ, ũke twake mũciĩ na tũnine maũndũ maya mothe. Na wona twaikaranga, twanina kĩndũ ta mweri ũmwe. Na ngĩmwĩra, wona twacoka no rĩ, gĩa permanent rĩrĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũkamenya. Nĩ twacokanirwo. Tondũ niĩ nĩ ndagũithĩtie marakara tondũ ona niĩ ũguo arĩirio nĩ andũ aingĩ noguo naniĩ njarĩirio nĩ andũ aingĩ. Kezia akĩnjĩra ĩhĩe, twambate gwake. Ngĩũka tũkĩdrop macro kachupa gũkũ. Mũthenya ũcio ndathire ngĩrara gwa Kezia. Kũrĩa agĩikaraga itegũtinda ngĩgweta. Na nĩ twaririe mũno maũndũ maingĩ. Na thĩna wakwa na Kezia ona ti gũcokanwo. Tondũ ndamwĩra oke aratinda akĩngucia. Mabansi gwĩcia nĩ mũraerewa ũrĩa ndĩrauga ũhoro wa mũndũ gũtinda titarenda, nĩtarenda, titarenda. Ndaramenyeka nĩ atĩa arenda. Kaicio karĩa twacobire mũthenya ũcio rĩ, twacobu kaicio kau rĩ, Kezia rũcinĩ rũrũ rũngĩ, twatigana, ndacokire kũmuona live. Indo iria ciothe tũrarĩtie agĩciaria live, maũndũ marĩa mothe tũrarĩtie. Arabu mũmenye Kezia rĩ, ndarenda gũcoka gũkũ, arenda athiĩ ngaikarage gwake. Ĩyo nĩyo mĩbango yake. Na hau nĩho tũrathigithania tondũ niĩ ndingĩthiĩ kũigwo nĩ Kezia. Ndingĩtĩkĩra. Siwezi itikia kuwekwo na Kezia. Ndingĩtĩkĩra ona hanini. Na ũcio nĩguo mũbango wake, na niĩ ndingĩtĩkĩra. So Kezia nĩ athire live. Akĩaria maũndũ mothe. Thĩna wa Kezia nĩ ũmwe. Arata akwa, Kezia maũndũ mothe aratwara social media, TikTok. Na akaria nginya maũndũ marĩa matagĩrĩire. Hingo ciothe o mũthenya o mũthenya. Gũtirĩ hĩndĩ ataingagĩra live kwaria ndeto ciakwa. Akanumithia kũrĩ andũ na akarumithia arata akwa. Na ũcio nĩguo mũtugo wa Kezia, piyo piyo piyo.
Hedi dai tetana ngauga ndigacoka nona kezia. No thutha wa kwarĩrio nĩ andũ maiganona, ngoro yakwa nĩ yagũire na tũkĩonana nake na tũkĩaria. Na ngĩmwĩra gũtirĩ hĩndĩ tũngĩthiĩ kũrĩ aciari aku niĩ nawe tũtarĩ na a good communication. No nginya niĩ nawe twambe tũgĩe na communication njega, twambe twaranĩrie nawe tũgĩe na communication njega, nĩgetha ona tũgĩthiĩ gũkora aciari tũkorwo tũikarĩte ta mweri ũmwe tũkaiguana na tũkona nĩtũgũikarania wega. Kezia arenda before maũndũ mothe atĩthiĩ kũrĩ aciari ake, na ũcio nĩ ũndũ itangĩka. Ndingĩka ũguo, reke nyambe ngwandeca, siwezi fanya hivyo. Angĩkorwo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma twage atĩ gũcokanwo nawe, nĩ sawa, tondũ niĩ ndiera gũtinda ngĩrĩ ũhoro wa aciari aa tondũ wa itũmi igĩrĩ. Ũmenye niĩ ti aciari aku ndahikĩtie, we nĩwe ndahikirie, na ũkĩndwara kwanyu ngamamenye. Koguo niĩ nawe no nĩtũngĩthiĩ kwanyu kũmera ũrĩa ũrenda tũkauge, na ndingĩthiĩ tũtarĩ na communication njega nawe. Wambe uandaraini hau, na ũguo rauga atĩ nĩhikĩtie ndeici atĩ nĩokĩte gũkũ, rĩu icio nĩ kakara ciaku gwĩbangĩra we mwene. Na rĩu thĩna waku nĩ matũ maya maku, tondũ ũradivaicwo nĩ andũ magakwĩra ũũ magakwĩra ũũ, maroka uga atĩ brother yakwa angakwĩrire angaciathire ciaikũrũkire maũndũ maingĩ, na tikũnyita ũnyitĩte kana ũkaigua atĩ egũkũ kana ũgoka ũkamũkora. Na nĩ ũreka ũru mũno mũno makĩria Kezia, tondũ ũreciria atĩ nĩ kũhũra ũrahũra DC Paul atĩ agwe andũ mamũmene. Thutha-inĩ ũgacoka kuona nĩ gũikia waikirie mũirĩtu ũcio mbere, andũ makĩmũmenya acoke agateithĩka. Na mũndũ ndahũraga kĩrĩa endaga gũkanatuĩka. Tiga gũtinda ũgĩthiũrũrũka ũkiuga mũirĩtu ũcio twĩ ndũgũ. Andũ arĩa othe tũthiaga kũina nao ugaga twĩ ndũgũ, kila mũndũ. Ta rĩu ũkũingĩrĩte TikTok ũkaruma hakuhĩ airĩtu 10, na nĩ andũ arĩa othe tũthiaga. Ndĩrĩthiaga na arũme atheri, ndibatiĩ gũthiĩ na airĩtu? No mindset ciaku ũrĩa ũkoragwo cicetete atĩ wanyona na ng'ania twĩ hamwe, we ũkĩrĩ na gathĩna. Rĩu nĩ mabanzi makwa nĩ ngwenda kũmwĩra, tondũ niĩ ũhoro ũyũ nĩ ũrandanga meciria mũno. Kezia niĩ ũguo ũratinda ũkiuga ngakĩ atĩ anga ndigapost mwana wakwa? Mwana nĩ wakwa na andũ aciarĩte wĩ wiki, twaciarĩte nawe, we uga ndigatinda ngĩgũpost? No mwana wakwa ona korwo nĩ akinyĩte handũ ha gũikara na niĩ, no kũmuoya ingĩmuoya na njikare nake, tondũ niĩ ndingĩremwo nĩ mwana wakwa. No tige kuga atĩ ndikũheaga mbia cia gũteithia mwana ũcio, ona ũngĩenda njĩkĩre nyamũ icio ciothe haha, iria mbia iria ngũtũmagĩra o mũthenya, no ndĩciĩkĩre haha ciothe. Tiga kũhenia andũ, tiga gwetha sympathy, tondũ the more ũrathiĩ warĩtie mũno, the more ona niĩ ndĩrakũmena makĩria. We nĩ kuona we nĩ ta watũmĩtwo mũtũrĩre-inĩ wakwa wĩnderira. We watũmĩtwo mũtũrĩre-inĩ wakwa ũke ũhurunje ũtige nĩ ndathira, no rĩu ũgũkĩmaka mũno, tondũ Ngai ekũhũthĩra mbara ĩno anyambararie mũno makĩria. Atĩ ndahikĩtie atumia ana, mabansi ya nĩ mangĩoe atumia acio ndahikĩtie. Tiga gwetha maũndũ ma kwĩra andũ ũkĩria gwetha sympathy. Atumia acio ndahikĩtie, mabansi yakwa nĩmoĩ, nĩgũtirĩ niĩ ndihithaga ũndũ wakwa. Rĩu mabansi maya makwa mangĩana menya atumia acio hikĩtie na ngĩteaga. Second, ira wahũrĩra thimũ twaranĩria nawe, ciugo icio ndĩraria haha nĩcio ndĩrakwĩrire. Niĩ angĩkorwo twathiĩ kũrĩ aciari aku, tũgathiĩ after 1 month tũgĩte na a good communication nawe, no ti paraparapara tuyane tũgathiĩ na kũu, ndingĩtĩkĩra. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa tũrahĩtanĩria nawe. Na angĩkorwo ũrenda tũthiĩte, ndigũthiĩ. Mimi siendi, na tikuumia mũtwe, na ti ũhinga, no ndingĩthiĩ. Siwezi enda. No nginya twambe twethe thayũ niĩ nawe. Ũguo rauga anga nĩ warĩkia na niĩ, anga ciathire ciaikũrũkire, ndũgĩte nĩ wandiga na nĩ watigana na niĩ biũ? Niĩ ndirĩ na ndeice. No ũngĩigua twĩ nake ũraturwo nĩ kĩko nĩ ũndigĩte we. Maũndũ maku mothe ũrarehe gũkũ social media. Rĩu no kwa ihinda inini mũno, mĩeri ĩrĩ ĩtatũ, ndeto ici ndũgacoka gũcigua. Rĩu nĩ ndĩrarigwo ũgacoka wĩke atĩa? Na niĩ nĩ ngũrekeire, niĩ ndikwenda mbara cianyu, niĩ mbara cianyu ndikwenda. Wenderera mwana ũcio, hĩndĩ agakinya kĩrathi gĩa gũkanoka gwakwa ndĩmũgĩre, nĩ ngamũgĩra akinye ihinda rĩake. Na niĩ o ũguo ndũmaga mbeca o mũthenya, noguo ngũcoka gũtũma.
wira ndo ditumaga hatire na thina no me ngai niwe kana ndumaga mbeca kana ditumaga ni digera gutira ngipruvira ndo no umenye atiriri mwana ucio wakwa ni ndinge mute ni ndinge mute na ndi akuririe ona ungikana thio ike kundu kungi mwana ucio wakwa ukanengera jikare nake uria gakorwo igana ni nenga muoya na ni ndirire ndi kuhikania heartbreak ile uhete ni iganite nyambe jikarange uguo itari na maundu maingi ni ngwifaka na njirenge na nie ndingihikania tha ici ona ningi ngihikania andu matingimenya ni ndahikania iwe gakorwo ithiri muno but I am not ready now leke nyambe ndi he ihinda tondu wa rucio ndu iyo no kezia tiga kanua kaingi tiga kanua kaingi guthinda ugipayuka ugitinda ukigwetaga ngangania utindi ukiugaga karangwa ngaki uramagweta ki haha uramaimithia gitiyo niki we ona tokire na thiri maundu mothe no papa kwaria ona mafanzi matira kirigwo ni atia kila kindu ni witire angau na nini ngwenda gukwira undu umwe na njire mafanzi akwa nigetha matikana mene disipor fure nigwenda kwandesia nie na disipor gutire ndu guturi onaki na gikoro twi ndugu na disipor na ingikana mwitiro ikimutikano ke tondu amwira tutiri ndugu na disipor tutiri onaki disipor ni murata taratari angi is a very good close friend to me na ni mundu uhota kwerewa maundu makwa muno na ni murata wakwa piyo na ndu ndingikinina urata wakwa na disipor tondu ni uraria ndicia gutura murata nginya kuria tukahitaniria tondu ucio ni murata na gutingikorwo ati ni ndirikoragwo na arata anake tu ni tondu waku asa no aikorwo gutindu ndireka we thi nambere guthukiria ritwa uguthukiria ritwa ukore ngai arahuthira njira iyo mundu taranjuwi amenye tondu ni njui ngai gutiri njira atangigera we ari uri ukwaria rua nä hä ndä ndä mutumia wa kwaria papa social media yani urageria kungwithia urageria kunjiga thä no nä å kå kwä ngai ngai ä hinya gå tirä å ndå ona å mwe å gå cenjia harä ni handå ha kå gwa gå thiä na igå rå tondå ngai kå rä a andutä te na mathä na marä a ngereire batiä gå korwo kå nene må no na nä ndä ra gä keno kä ingä makä ria na ngai ndangä nduta kå guothe acoke atä we å hå thä rwo nä ngoma å ngå ithie maheni we å rahå thä rwo nä ngoma we nä ngoma å rakå hå thä ra nä getha å nine kä oneki gä akwa na caitani å cio nä må hote ndarä na hinya na thutha-inä nä å goka kå menya maya mothe å roka gå tira gå kå kä aria social media nä wana å raruta na å menyerere må no tondå maå ndå marä a mothe å raria hau mwana å cio å rarera nä araneneha ona ihenya må no oke eyonere macio raria na niä agäkorwo he maundu marä tio gå kå social media itha makorwo me mama kana mamaheni magatura mafans arä a mendete nyimbo ciakwa na arä a mokaga kå njä ndorera I apologize to that because of my fans arä a må nyendete arä a mokaga kwä rorera content ciakwa arä a mwana njarä ria hä ndä ä a ndarä må ru nginya ngai agacenjia må tå rä re wakwa no kwaria ma å horo wa kä hiko nä må ritå I have never been in a marriage ndä ndakorwo kä hiko-inä å guo ngoretwo na niä nä ndalan maå ndå maingä må no ona tokorwo kä hiko kä u kä rarä o kä ambe ithe wä nä getha hote kå rani maå ndå.